Tabarĩra ya wathire kũna Inooro TV kiumia gĩkĩ twerekeire nginyagia gĩcagi kĩa Mbiri Gĩcũgũ kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga gũkũ tũkĩnyitwo ũgeni nĩ bamĩrĩ ya mũthuri ti Nyaga Kombo makĩenda tũmateithĩrĩrie kwanĩrĩra kũra kwa mũriũ wao kĩhinga-nda nĩwe James Kĩnuthia. Ĩno nĩ tabarĩra ya wathire kũna Inooro TV na niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ruo rwa mwana mũndũ ũngĩrũmenya no mũciari, na ruo rwa kũra kwa mwanake ti James Kĩnuthia Kombo ũrĩa nĩ mwana kĩhinga-nda wa bamĩrĩ ĩno ya mũthuri ti Nyaga wa Kombo nĩruo rũtũmĩte aciari ake mambĩke thabarĩ ya kũmwetha amu mĩaka 17 kuma kũra gwake matũire matarĩ na gĩkindĩrio mũtũrĩre-inĩ. Nĩ njĩtagwo Nyaga Kombo na gũkũ nĩkuo mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mbiri, Kĩrĩnyaga County. Gĩtũmi gĩa kũmwĩta gũkũ nĩ ũndũ ciana inya iho icio nĩ ndĩgĩcionaga no wa mũico tũtionanaga. Athire kuma 2009 March 12 na athire mena ithe Uganda na kuma hau tũtĩtuonana. Nĩko kahinganda gaitũ ka 1986 na nĩ twathiĩte nake, nĩ ndakoretwo ndĩ wĩra-inĩ Kampala na nĩ okĩte na kũu gũthoma na hingo ĩrĩa okĩte ndiramenya what happened. Mũthenya ũmwe ndarutagĩra wĩra mũciĩ gwakwa, ndarĩ na wabici yakwa mũciĩ Kũu Kampala. kũu Kansanga Kampala Uganda. Uganda. Na rĩu nĩ arĩ arĩkĩtie form 4 na agathiĩ form 5. Form 5 akĩigua gĩthomo ndegũthiĩ nakĩo na mbere, nĩ athiĩ makosi, koguo agĩthiĩ course ya accountancy na tũgĩthiĩ na tũkĩrĩha school fees na tũkĩona school fees lessons nĩ iratĩka half a day. Rĩu mũthenya ĩno ĩngĩ ngĩona ti wega aikarage ya indo, tũkĩbook another course ya kerĩ akathiaga afternoon. No rĩu tũtiramenya ũrĩa gwathire, andigire mũciĩ ngĩciria athiĩ thukuru no nderĩga gũcoka. No ndathi kũu mũciĩ nĩ ndakorire kanoti kanyinyi andĩkĩte daddy I'm gone, don't look for me. Etagwo James Kĩnuthia ona tũtiaririkanaga rĩtwa rĩake tondũ twamwĩtaga o Kaboi ithuothe tondũ gũkũ andũ nĩ mamĩkaga bani mũno makiuga atĩ gũkũ kwĩna mũciĩ wĩna ihinga nda ithatũ, ithe nĩ last born, nyina nĩ last born, Kĩnuthia nĩ last born. Rĩu tũikaraga gĩtĩ tũrĩ atatũ rĩu andũ magambĩrĩria gũtũkĩrĩra atĩ ihinga nda ithatũ i mũciĩ. Nĩ twendanĩte mũno seriously, seriously nĩ twendanĩte. Haha tũkambĩrĩria na gũtarĩrio ciĩgiĩ ũnyinyi wa Kĩnuthia oro hamwe na maũthĩ make na nĩguo twambe tũmũmenye. Na nĩ mũndũ kĩbeo, ibeo nyingĩ tondũ ta rĩu niĩ ndoimagaraga agoka akoya ngari e class 6 akoya ngari agathiĩ agetwarithia. Rĩu ona andũ makamĩkaga bani atĩ ngari cia gũkũ nĩ iretwara nĩ ũndũ gatiakĩonekaga ge thĩinĩ, agatwara akeruta agacoka agacokia na akahata barabara, koguo ndimenya kana ngari yuma nyumĩru. Yani wakorwo nĩ gũtuĩra ng'ombe maũndũ mothe, gũthera mũciĩ, ta rĩu ĩno nyũmba nĩyo yarĩ yake, rĩu ona yaikarire ta kiugo nĩ yagire mũndũ wa kũmĩripĩa yaga mwene. Yani arĩ organized mũno mũno nginyagia ũkaigua ũna mwana mũciĩ, na akorwo nĩ gĩthomo akĩrĩ o mũgĩ tondũ ta rĩu form 4 arĩ na A minus, no ũkiuge ti mũndũ mũgĩ. Na arĩkia akĩrirĩria gwĩka kĩrĩa mwarĩ wa nyina ũcio warĩ mbere yake ekĩte tondũ ekĩte ACCA. He's about 5 foot na kamwana konekaga kena stout bandu. Kiasi yako kidogo juu. The boy has been good na endete aciari mũno na ndarĩ na maũndũ ma kũnyitanyita kana atĩa atĩ gũtuĩke no gũkorwo arĩ na tamaa cingĩ akuna oima form 4 athire form 5 ndanarĩkia tu form 6 akiuga arenda kosi nĩyo twacagũrire kosi yake ACCA. Oro hau tukenda kwamba gũkũrana mũthuri ti Kombo ũrĩa maikaranagia na mũrũwe bũrũri-inĩ ũcio wa Uganda. Very well, we had no problems na tũtiarauma tũharanĩte, tũtiarĩ na haro. Na thutha wa Kĩnuthia kũra, gĩkeno kĩarĩ bamĩrĩ-inĩ ĩno gĩkĩhumbwo nĩ matarania na maithori ma ihoro rĩrĩa atigire. Reke ngwĩre niĩ riboti ici wakorwo kwĩ ũndũ wananjũraga ngoro nĩ ũcio tondũ gũtirĩ gwakĩa na gũgĩtuka ndĩtarĩrĩte hingo ciothe ndĩgũkinyĩrĩra ihoya rĩake no nginyagia ndĩre na ti kwenda ngoraga nĩ ndĩrire seriously nĩ ũndũ ũnjũragĩte ngoro na njĩra nene mũno mũno seriously nginyagia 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 ona tũkagĩa na ngucanio na ithe akĩona taka ndĩtarona aya angĩ ta andũ no rĩu acũthĩrĩria aca mathaa ndũngĩhota kũrekia ona ũkenda ona ũkenda ndũngĩhota kũrekia nĩ ũndũ mũritũ. Ndathiaga mũgũnda tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũrĩmi ona ithaa rĩa ranji nĩ rĩakinya ndĩtemũcoku tondũ we athiaga tene biũ athiaga mũgũnda before 6 ona niĩ nĩ ndakinyie thaa 7 ndĩtemũku angĩraga kĩa hinya kĩa hinya ndarĩ angĩtĩkĩra atĩ overwork na niĩ ndutaga wĩra ndĩtegũtarĩra mathaa no ndarĩ angĩtĩkĩra we ndarĩ angĩtĩkĩra ona gũgathiĩ atĩa no nginyagia arĩa angĩre mwana mwega mwana mwega ũkaigua ta kanyũmba yatigwo rĩu gũtirĩ gĩkeno gũtirĩ kũiganĩra ona ũkĩeke kana ũgĩeke gũtirĩ niĩ ona ngaigĩrwo kĩ hau ona ngaigĩrwo kĩ hau gĩtingĩiganĩra apart from Kĩnuthia. Mũtũrĩre nĩ wacenjirie? Completely completely niĩ ona tiga nĩ Ngai kũnyenda ndĩngĩ mũrwaru seriously nĩ ndĩngĩnyuaga ndawa no rĩu tondũ nĩ thiaga seminars nyingĩ mũno cia ndini na cia mahoya icio nĩcio indeithagia Ngai niĩ ndĩngĩ mũrwaru kana mwonji Nĩ ũndũ wa Kĩnuthia? Nĩ ũndũ wa Kĩnuthia onĩrĩ. Kũndũ twĩciragia ũhoro wa mwana everyday kana nĩ agoka kana e muoyo ũguo nĩguo tũkoretwo. Aciari aya makĩitũrũra igũrũ rĩgiĩ mĩtandiũko na ĩrĩa matũire magĩragĩra ya gwetha mũrũ wao. Nĩo ndahũragĩra nyina thimũ gũkũ mũciĩ kũmera hĩ mũndũ ndarĩ gũkũ rĩngĩ ndarĩ kuo athi nakũ tũgĩciria nĩ kwarĩ tukĩhũra andũ maitũ Nairobi tukĩmoria kana nĩ okĩte na kũu hakuna. So the guy just disappeared. Twageria kũrĩrĩria kũrĩ arata ake arĩa mathomaga nao ma Tanzania ma Uganda gũtirĩ kũndũ tuonete any report na tũtirĩ twagĩa na mũndũ ũgũkorwo wazi atĩ nĩ marĩ macemania nake. Ciana icio cingĩ ciao and especially ũcio wa mbere ĩ na mũirĩtu ũcio wa kana ĩ nĩ mamũcarĩtie mũno tondũ nĩ mathiĩ nginyagia kũndũ ta Mandera makerwo nĩ aroneka kuu makahenio nĩ andũ magathiĩ nginyagia kũndũ ta kũu nĩ athiu nĩ athiu nĩ athiu tũgoka tũkerwo anga kũndũ kũna mwathiĩ officer ũrĩa wĩ kũu nĩ very committed nĩ ekũmũteithia tũgathiĩ ta tũthiĩte kũndũ kũingĩ biũ biũ. Na mũtirĩ mwamuona? Tũtirĩ twamuona. Nĩ mwĩriragĩria kũmuona? Mũno. No ĩ hihi mũrĩ ta aciari a Kĩnuthia rĩ mwĩciragĩria mũriũ wanyu athire kũ? Niĩ Kĩnuthia nyonaga ta karĩ o within kinya. Nyonaga Kĩnuthia arĩ o within kinya, ma area ici ta cia Kajiado na kũu ũguo, tondũ we nĩ mũndũ talented, nĩ mũndũ ũgũthiĩ ambĩrĩrie kaũndũ na geke na gapiki. Ndionaga gũkorwo gwa Kĩnuthia kwa thĩ cia nja, ndĩmuonaga arĩ o within. Na tondũ nĩ tũthiaga nja nginyagia na atumia ngurubu tũgathiĩ, ona kũrĩa twathiĩ ndiganagĩra tondũ thaa ciothe ngoragwo ndona mũndũ kamwana gakuhĩ ngambĩrĩria kuona ũrĩa nĩ kĩnuthia, na ngagĩa na thayũ ndamwona wega ũthiũ tiwe. Rĩu gũtirĩ gĩkeno, gũtirĩ kũiganĩra, ona ũkĩeke kana ũgĩeke gũtirĩ. Ĩndĩ thutha wa mweneni ũcio wothe wa gwetha kĩhinga nda kĩao, mũtũrĩre wao ũgĩcingimana kaimana, magĩtigwo macũthagĩrĩria na thome, marĩ na mwĩhoko mũthĩ wa mĩthenya, riũa rĩa wega nĩrĩkamarĩra na Kĩnuthia ahũndũke na mũciĩ. Famĩlĩ yakwa ĩnjĩraga no tũkonana. No tũkonana. Niĩ o mũthenya gwakĩa ngoragwo ngĩona ũyũ nĩguo mũthenya wakwa wa gũcemania na Kĩnuthia. Gwatuka ngera Ngai ũcio uma wakwa waku nĩ ũgũka. So niĩ ngoragwo every day ngĩona no ngũcemania nake. Mainamĩte ngoro ĩndĩ marĩ na mwĩhoko, magĩikia rĩtana kũrĩ mũriũ wao John Kĩnuthia Kombo ahũndũke na mũciĩ ona kana mũndũ mũĩ kũmũria acoke na mũciĩ. Kĩnuthia, nĩ ũĩ wega atĩ ngapu yaku ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩiyũrio nũ kana nũ. Na rĩu 16 years ti mĩaka mĩnini ya gũtũra tũrorereirie njĩra. Ndagũthaitha ma tondũ nĩ njũĩ onawe harĩa ũrĩ wĩ mũciari rĩu, ũgerie kwĩĩkĩra iratũ-inĩ citũ wone kũrĩa tũkoretwo. Nĩ tũkwendete na wendo witũ ndũrĩ wacenjia. I remember ũkĩndũmĩra ka message na namba ya Uganda, ũkanjĩra atĩ nĩ wonaga ta watũhĩtĩirie mũno. Na niĩ ũngĩkwĩra ndũihĩtie ũhĩtĩtie, ithuĩ wendo witũ wongererekaga, na nĩ ma nĩguo. Watigire gũkũ tũrĩ ona tũcũcũ twĩrĩ, rĩu twĩna ikũmi. Na tuothe tuonaga taka tũkũĩ tondũ twacemania twatua kũboya tũboyaga rĩaku. Ona tũtiĩboyagĩra ithuĩ tũboyaga we, na nĩ mamicĩte mũno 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 gũkuona. Ũka mũciĩ, ũka mũciĩ. Na wagĩkorwo nĩ ũraigua kũrĩa ũrĩ wĩ committed ndũhota gũka ĩ, ndũtwarĩrie. Twarĩrie. Na waremwo nĩ gũtwarĩria ĩ, ndũkĩarĩrie media. Na acio nĩ magatwĩra nĩ ũramarĩirie. At least ngoro citũ ikĩnogoke. Kĩnuthia tũmathĩnĩku, tũmathĩnĩku, tũmathĩnĩku ngoro, tũmathĩnĩku ũrĩa mũciari athĩnĩkaga. Na ndĩrakwĩra nĩ njũĩ harĩa ũrĩ wĩ mũciari, ũrĩa ũiguaga nĩ twana tũu twaku nĩguo tũiguaga nĩ we ũ. Koguo tũiguĩre tha, tũiguĩre tha please. Tũiguĩre tha na ũhoro witũ wa gũcemania hamwe nĩ ũgakorwo gĩkeno kĩnene. O ta ũrĩa Luka 15 yaragia ũhoro ũrĩa wa prodigal son, ũrĩa kwagĩire na gĩkeno, noguo na ithuĩ tũgakena. Nĩguo na ithuĩ tũgakena. Nĩ tũĩ nĩ tũgakena na nĩ tũgwetereire. Tũiguĩre tha please. Good. Kĩnuthia, nĩ niĩ dadi yaku ndĩrakwarĩria Kamboi, nĩ ũrĩa ndakwendete ndagwĩtaga o Kamboi. Kuma mĩaka yaku ya ũnini, ũkoretwo ũkũrĩte ngũnyitĩrĩrĩte ũguo, tũrĩ aciari aku. Ona tũgathiĩ thukuru Kampala, ũgĩthoma form 1 up to form 5, twarĩ no kũgwatanĩra kwega mũno kĩmũciĩ. Kĩnuthia nĩ tũkũmicĩte na njĩra njũru mũno, tũrĩ aciari na family as a whole, your sisters and brother, no tũkwendete. Ta rĩu nĩ gwakĩgĩire nginya tũcũcũ, na nĩ tũĩ atĩ there is somebody like you, uncle yao, makoragwo makĩrirĩria no mbica monaga. Akũria rĩu athire nĩkĩ na agoka, tũkamwĩra nĩ agũka tu, Ngai na eho na akamũrehe. Magakorwo makĩenda mũno gũgakuona. Rĩu Kĩnuthia, tafadhali kũrĩa ũrĩ ĩcirie ũrĩa ũngĩtũcokerera gũkũ mũciĩ, ũke tũnyamũ twĩna twingĩ tũngĩgũtungata no tũtungate. Ũkorwo nĩwe witũ twĩho, tafadhali nĩtwakũthaitha tũcokerere, nĩwatwĩkĩrire boru twĩkarĩte gũkũ tũna maũndũ maingĩ, ona mũndũ arwara rĩu nĩgũtindaga agĩtana, tũna bata nawe tafadhali geria ũtwarĩrie angĩkorwo nĩũratũigua, we believe you are still alive, na kũrĩa ũrĩ geria ũtũcokerere. Thank you. Kwa ihinda rĩa mĩaka 17 bamĩrĩ ya mũthuri ti Nyagakombo ĩtũire ĩrĩ na kĩgirĩko thutha wa kũra kwa mũriũ wao kĩhinganda James Kĩnuthia makĩmũria ahũndũke na mũciĩ na arĩ ngoro ciao ikorwo igĩcokwo nĩ thayũ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya wathire kũ, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ oro na kana ũtũhũrĩre kũhĩtũkĩra namba ici irĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Ĩno nĩ tabarĩra ya wathire kũ kuma gĩcagi kĩa Mbiri Gĩcũgũ kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga na niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.